Gutanyitwo kuheanwo title deeds makiria ma 50,000 kuri ene migunda ya ADC aria matoire maikarite icagi-ini na aria magairwo migunda na gutigwo matahetwo title deeds kaunti-ini yothe ya Kiambu. Ndina kieka na cia icio cia Kanyayo ciaheanirwo 1975 ogwo ni miaka 40 itari ciona title. Ni mubango uria unyitanirwo ni commission ya migunda bururi-ini NLC na thirikari ya kaunti ya Kiambu kuria riu kumbitwo kamiti ya mwanya ya guthikiriria na gutuithania macira na ngarari iria ikoretwo kuo. Tuoka hamwe andu acio matuiga hamwe makamenya family ino yagirirwo ni gukorwo ng'ania no wagirwo akirugamirira family no ayangi othe mundu ni kugia na kiria kimukoni hamwe na angi mekuguneka ni aria magairwo broti hakuhi na iwanja cia muingi migunda ya ndonyo cia muingi na macukuru na migunda iria yothe iramatagwo ni thirikari ya kaunti. Ni wona twa verify title cianyu tucoke tuke tumuplanire gukorwo kwina barabara njega nigetha mwaki ungiuka ngari ikahota kuingira tucoke tumwe facilities iria ciagirwo gukorwo ikou ogo ni ECD ogo ni maundu mau mothe. Ni mubango wetereirwo na uthethuki munene ni ene migunda ino niguo mahote kumikuria na makienda kuhuthahuthirio mibango ya uheani wa title ici. For one, no tukombe mbeca. Second, no tukurie migunda iyo tutari na wasiwasi niguo kunyihia ihinda na kuhonokia mbeca aria mari na macira na ngarari cia ugai wa migunda makiheo mweke wa gutuithanio ni kamiti ino thengia wa kurumirira mutaratara wa ugai uria uhuthagirwo na ukaria ihinda inene. As long as minute icio ni gukorwo ithondeketwo wega na aria maratigirwo the beneficiaries makorwo matire na haro ni maiguanite. Taratara uyu utanyitwo kuhotithia aria maheirwo maburoti na migunda na matiheo title riu kumikuria matari na guoya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamango Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.